Ithenya-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩa thirikari ĩhotete gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, Minista wa gĩthomo Julius Migosi augĩte gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩ kĩharĩrĩirio na njĩra nyandandũku ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo marĩa mekũmahotithia kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. To ensuring that Kenya's young people are equipped with skills that meet both national and global job market demands. Migosi oho akiuga thirikari nĩ igathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arutani arĩa marathomithia gĩthomo gĩa kothi ici cia moko marĩ na ũmenyo wa igũrũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria arutwo aya kwamũkĩra gĩthomo na kũheo marũa ma kuonania nĩ makinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra ũrĩa mathomeire. We have invested heavily in the training of our TVET trainers and assessors. Through partnerships with international organizations, we have conducted extensive capacity building programs that ensure our trainers understand and apply CBET methodology properly. Mwena wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko Esther Thara akĩhinyĩrĩria bata wa gĩthomo gĩa CBC na gĩthomo gĩa TVET, akĩheana mũhiano na mĩhang'o ĩrĩa ĩratirihirwo mũthenya wa ira ya kuoya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na kothi itiganĩte arĩa mekũgunĩka na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. In job today's market is clear. Employers are seeking graduates who can demonstrate proficiency in practical tasks from day to day. A case in point is the recent international recruitment, which is still going on, spearheaded by the Ministry of Labour, where we were reminded by why the transition to CBET is unequivocal. Marĩtio hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma igeranio cia kothi ici cia moko cia mweri wa mũgwanja na wa kanana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.